Habari mtazamaji, tuliowaandalia leo. Mwana biashara mashuhuri la Dama Mobile anahudhuria ibada ya priesthood kwa Bishop Mwangi Zakayo. Hivi ndivyo mambo yalikuwa. Thank you so much Bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hamali twajitago Dama Mobile Spares na demohori wa biashara. Muthenya wa muthe ni ndikite gukorwo ndi guku gacokeria ngatho ni hau atukinyithitie. Allow me to appreciate Minister Evelyn Wanjiro and his husband Agunda. Ohoto appreciate dugata ya Ngai egwitwo Minister Red B. Nani wanajua Red B? Mnajua Red B? Tupigie makofi Red B. Aikone Red B wagucagia fagi. No muthio ainagira Ngai. Agucagia shisha. No muthio inagira Ngai. Ngai ti munene. Let us give our God a big clap for that. Ohoto cokeria wanyoike ngatho tondu niwe ani approachire kunjira turehe minister aya. So let us appreciate Wanyoike. Thank you so much Wanyoike. Ogwo Minister Evelyn ameongelesha our ministers there in praise and worship team. May God elevate you to those level. International level. Sinona level ya Evelyn international. Ngai aromukinyia level icio international. Ogwo mwarathiro. Na tondu nithikageria bishop wanyu kaige. Amwiraga mukirikia kanitha. Ndimwochagi muno. Amwiraga thiei mukone. Na reke ngwire ndugakorwo he mundu ithue twochagira TV-ini tukero thiei mukone tugetikia tukona na we wi haha ndwitikagia no wone. Bishop liruga he mundu wahonirio cancer. Hatigwa mundu kuga ndagithie Kenyatta akahonia acio mekou. It is not about acio mekou, it is about faith. Faith come by hearing and hearing the word of God. Already tutiathikiria kiko kia Ngai. It is about your faith. Na nikyo he mundu angiona Bishop YouTube athikiriria auge thiei mukone na gwikeke kuo tondu ena witikio. So it is not about acio mahonetio. It is about faith. Nitwanyitarira hau. Tauga faith comes by hearing and hearing the word of God. Word of God mutiamethikiriria. So it is about you woigue kana wina faith kana umenye kana ni ugwitikia uguo auga ni ugwitikia ni ahonagia ni ugwitikia na heanaga no atangi emotiona forehead yo mona hau ni amiona Ngai ucio wahaire mbeca cia kugura wigire katangi kuhe. Let me tell you one thing. Evelyn amongea about 10 years in marriage without a baby. Miaka 10 ona tari muthako. Reason ya Evelyn ifati kufundithia about patience. 10 years inakufundisha you have to be patient with God. Na through that period of patience kuna a lot of tears, a lot of sleepless nights, a lot of struggles, a lot of stress, a lot of mockery, a lot of everything through that process of gweterera. So ndungĩũka woka kanitha thuko igĩrĩ atindaga akihoera andu hau akauga tuonete ki njukite kanitha yo miaka 2 no mathina. You have to be patient with God. Tondu Bishop tiwe guka na kiu guthi kuona akunengere ni Ngai eguka na indo icio iheanago akuhe amenye we no utwarithie ngari niguo aikorwo nie ndaumaga kuma town ni CBD ndaikaraga kwi undu gwitagwo pipeline aria mana watch interview ciakwa ngathie kundu gugwitwo Muthurwa ngahetũko Muthurwa ngathi handu hetagwo study tondu ndina ciringi 30 na riu no nginya nyone ngari ya 30 ikunginya kundu gugwitwo pipeline tondu waikuruka na ku study riu urathie ukuhiririe ni hakuhi urikie Jogoo Road yothe ukathie ugakora stage ngari irauga ni 50 pipe 50 pipeline 50 ndori ukaigwa bado ndari arakinya hari ori ugathie next stage gaikuruka gathie gakora stage wengi pipe 40 kaona na tondu nyumire wera 6:30 na gutiro ndo munenda githi gwika nyumba tiga gukoma ri ndweke thie ngathie hau stage iyo ibere aria moi Jogoo Road ndaikurukaga hakuhi ukinye handu hetagwo tiari kana ria hetagwo we handu hau uguo gakora one riu niwe wamenya
hau riu ndakinya hau ri ni thate pipeline 30 kamenya basi nikiaiga ngaingira hau undu ucio ndwagiririe gukorwo ndi patient with God. Nindetikagia muthenya umwe Ngai no agoka nindeuragia atiriri acio matwaraga ngari icio nene rikarioa acio makona mawira mau ri niki mekaga undu special ni gwitikia ati Ngai ni ekaga na magakorwo me very patient with God na magaga kudauti Ngai ucio ati ni ariathimanaga magetekia ati Ngai ucio no akuhe kambuni na wandike andu aingi piu na kambuni ya Ngai ame sustain mwaka wa mbere nginya mwaka wa tabai tuhure Ngai rohe ni go sustain kambuni yakwa miaka 8 ucio ti Ngai tondu kambuni ni ciukaga na igathira ikonere DB wa guicagia fagi no muthio ainagira Ngai agucagia shisha no muthio inagira Ngai Ngai ti munene. Let us give our God a big clap for that. Hoto cokeria Wanyoike ngatho tondu niwe ani approachire kunjira turehe minister aya, so let us appreciate Wanyoike. Thank you so much Wanyoike. Oguo Minister Evelyn ameongelesha our ministers there in praise and worship team. May God elevate you to those level, international level. Sinona level ya Evelyn international. Ngai aromukinyia level icio international. Oguo mwarathiro. Na tondu nithikageria bishop wanyu kaige. Amwiraga mukirikia kanitha. Ndimuochagi muno. Amwiraga thiei mukone. Na reke ngwire ndugakorwo he mundu ithue tuochagira TV-ini tukero thiei mukone tugetikia tukona na we wi haha ndwitikagia no wone. Bishop riuga he mundu wahonirio cancer. Hatigwa mundu kuga ndagithie Kenyatta akahonia acio mekou. It is not about acio mekou, it is about faith. Faith come by hearing and hearing the word of God. Already tutiathikiria kiugo kia Ngai. It is about your faith. Na nikio he mundu angiona Bishop YouTube athikiriria auge thiei mukone na gwikeke kuo tondu ena witikio. So it is not about acio mahonetio. It is about faith. Netwanyitarira hau. Tauga faith comes by hearing and hearing the word of God. Word of God mutiamethikiriria. So it is about you woigue kana wina faith kana umenye kana ni ugwitikia uguo auga ni ugwitikia ni ahonagia ni ugwitikia na heanaga no atangi emotiona forehead yo mona hau ni amiona Ngai ucio waheire mbeca cia kugura wigire katangi kuhe. Let me tell you one thing. If we namonge about 10 years in marriage without a baby, miaka 10 ona tari muthako. Reason ya Evelyn ifati kufundithia about patience. 10 years inakufundisha you have to be patient with God. Na through that period of patience kwena a lot of tears, a lot of sleepless nights, a lot of struggles, a lot of stress, a lot of mockery, a lot of everything through that process of gweterera. So ndungĩũka woka kanitha thuko igĩrĩ atindaga akĩhoera andũ hau akauga tuonete kĩ njũkĩte kanitha yo mĩaka 2 no mathĩna. You have to be patient with God. Tondu Bishop tiwe egũka na kĩu ũgũthi kuona akũnengere nĩ Ngai egũka na indo icio iheanago akuhe amenye we no ũtwarithie ngari nĩguo aikorwo niĩ ndaumaga kuma town CBD ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Pipeline arĩa mana watch interview ciakwa ngathie kũndũ gũgwĩtwo Mũthurwa ngahetũko Mũthurwa ngathi handũ hetagwo study tondu ndina ciringi 30 na rĩu no nginya nyone ngari ya 30 ĩkũnginya kũndũ gũgwĩtwo Pipeline tondu waikũrũka na kũu study rĩu ũrathi ũkuhĩrĩrie nĩ hakuhĩ ũrĩkie Jogoo road yothe ukathie ugakora stage ngari irauga ni 50 pipe 50 pipeline 50 ndori ukaigwa bado ndari arakinya hari ori ugathia next stage gaikuruka gathie ngakora stage iyo yengi pipe 40 kaona na tondu nyumire wera 6:30 na gutiro ndo mune ndagithi gwika nyumba tiga gukoma ri ndweke thie ngathie hau stage iyo ĩ mbere arĩa moĩ Jogoo road ndaikũrũkaga hakuhĩ ũkinye handũ hetagwo ndiarikana ũrĩa hetagwo we handũ hau ũguo ngakora one rĩu niwe wamenya hau rĩu ndakinya hau rĩ nĩ thate
pipeline that kamenya basi nikiaiga ngaikira hau undu ucio ndwagiririe gukorwo ndi patient with God. Nindetikagia muthenya umwe Ngai no agoka nindeuragia atiriri acio matwaraga ngari icio nene rikarioa acio makona mawira mau ri niki mekaga undu special ni gwitikia ati Ngai ni ekaga na magakorwo me very patient with God na makaga kudauti Ngai ucio ati ni ariathimanaga magetekia ati Ngai ucio no akuhe kambuni na wandike andu aingi pio na kambuni ya Ngai ame sustain mwaka wa mbere nginya mwaka wa tabaitu hore Ngai rohe ni go sustain kambuni yako miaka 8 ucio ti Ngai tondu kambuni ni ciukaga na igathira ni ciukaga na ikariganira no Ngai ucio tuturagira bishop auga ndakauma kwa Ngai reke ngwire niona ngahurwo na giboko ndingiuma kwa Ngai ndingiuma kwa Ngai na kwa Ngai ti kanitha gutira makania kwa Ngai nie kwa Ngai ndingiuma because o mundu ni oi haria Ngai amurutite ndita kwa kwira Evelyn aume kwa Ngai agiuma ate kwa Ngai na maria mwikire mutino ni kuriganiro ugacoka kwa hau ukeraga Ngai ni wega ni uguo wekire ni henaga karugano ga tithe na ndikuhe na ndagika eno ngauga ure twahunjiirio ni muhunjia wari pipeline kamuire kanitha etagwo deliverance akiuga angikorwo we hindi ndarihagwo 7,000 hau Ruthuri Avenue aikorwo we ndungiheo 7,000 karugano udana kaheana muno ndienda gwacokera aikorwo ndarihagwo 7,000 na ndungiruo ta taithi 700 Ngai ndangikuhe 70 urutage taithi ya 7,000 ngirigo mundu ule ni ndemano enacio kana niki uri wahunjirio kaigua tari ndemano aikorwo Ngai ndangikuhe no aikorwo Ngai angikuhe 7,000 ndungiruta taithi ciringi 70 Ngai ndangikuhe 70 urutage taithi 7,000 ocio Ngai no agikuhe milioni 7 urutage taithi 700 ego ikuhe atia aikorwo ici 7 ndungiruta taithi uraigua ci nyingi iragutura pio karugana wa taithi bishop o mundu akainterpretaga o uria kwenda na gakorwo na discussion nene muno riu how spiritual ndire muhunjia no o mundu aka understand kuringana na uria arenda kamwikire ni hakwa personally ni undu wa uruti ucio wa taithi ukoretwo wi ruirigo runene muno thiini wa guo njikaga and nie njetekete uguo so about kurutira Ngai na tithe it is not about we kwiro gutire mundu ngikuruta mbeca muhuko about tithing atugatari ngi ni matiaragia muno horo wa tithe it is not about we ufatie kuruta percent cigana it is about you understand ufatie kuruta cigana na wetekia Ngai angikate ni undu woguo watia kiugo kiu so it is not about we kwira uria ufatie gwika it is about we gwitikia uria urenda gwikiro na gwitikia watho uria ufatie kuhingia tondu taithi ni watho so it is not about kwirwo it is about faith na faith tungane hearing the word of God ukiguita kiugo gia taithire ni urabatara kuigua kindu kingi so it is about hearing the word of God nie kwa Ngai ndikauma na ndigetekera kuma na mukorwo mwe patient with God ni undu Ngai niekaga ndukamuhoya muthi rucio ni wanjirie kunuguna anga ndari areka ni twetereire muno ni tuikarire kanitha muno no you have to be patient with God so thank you so much for hosting us today. Tunatamazia hapo, tunawatakia wiki injayo yenye baraka. Kwaheri.